Nĩguo maũndũ mahana itũra-inĩ rĩa Kĩandutu Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ndutu kũgũmĩra aikaria mwena ũyũ kwa ũingĩ. Akũrũ nginyagia ciana nini nĩ magũmĩirwo nĩ ndutu ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikare na thĩna mũingĩ kuona matingĩhota kũruta wĩra. Namba nene arĩa mahutĩtio arĩ ciana cia mathukuru ma mũthingi, ũndũ ũrĩa aikaria gũkũ maugĩte ona makaĩra thirikari na honge cia kũrũa na tũtambi ta tũtũ gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra. Gũkũ ciana nĩ igũmĩirwo mũno nĩ ndutu na tũngĩora mũno na iria cioneka mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ matithiaga thukuru tondũ magũrũ mao matingĩhota gũthiĩ nĩ tondũ arĩa matindĩkĩtwo nĩcio, ona angĩ matihotaga nginya kwandĩka ni tondũ nginya moko mao matingĩhota kunyita kalamu. Wengine bado wana ushungu mwingi sana, hawana madawa. Kwa hivyo na hata wengine hawana, hii ni kijiji ambacho ni temporary. Mĩikarĩre ya gũkũ nayo ĩkĩoneka tarĩ o ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie wongerereku wa ndutu ici, kuona nĩ itũra rĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene na nĩ rĩrabatara ũteithio wa naihenya. Tunajua ya kwamba tukipata tu msaada kidogo, msaada ambao ni wa dawa, msaada ambao ni wa chakula, msaada ambao hata ni wa mafazi. Kĩandutu no gĩcagi kĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ ndutu ici, aikaria gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.